Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩrutanĩria nĩguo hote kwĩhũnia kumana na irio iria arĩmi magetha kuma mĩgũnda-inĩ yao. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seeds Wangũi wa Ngirici augĩte nĩ kũrĩ na mbegũ itakinyanĩirie ikĩro ikoretwo ikĩendio nĩ tũrĩa nĩme na gũtiga arĩmi aingĩ magĩtara hathara. Nĩ njũĩ challenge ĩyo ĩku nene mũno na thĩna ũrĩa ũkaga nĩ andũ gũkorwo makĩthiĩ kũgũra kũ endia arĩa mendagia barabarani, arĩa mendagia ti barabarani per se, arĩa mendagia behind the counter. Na muno ta ithuĩ nĩ tũnyitanĩire na KEFIS na tũkanyitanĩra na all multi agencies nĩ ũndũ wa make sure nĩ tũrarete mbegũ nyingĩ na mbegũ ya kwĩgana. Itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, rĩu kambuni ya Kenya Seeds nĩ yongereire mũigana wa mbegũ cia mĩmera ĩtiganĩte iria irenderio arĩmi matũũra-inĩ ngũrani, kũrĩa rĩu arĩmi morĩtio makorwo na ũbacĩrĩri makĩgũra mbegũ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũhanda. Kenya Seed nĩ tũmĩkĩte sure kuma kũrĩa makorire makĩruta 18 million kilos of seed, rĩu nĩ tũrahotire kũruta up to 42 million kilos of seed, and next year tũkũthiĩ up to 70 million kilos of seed. Tukoguo ndĩretĩkia Kenya by the time tũrakinya the year 2027 nĩ tũgũkorwo tu seed satisfied. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa arĩmi na makĩria arĩmi a mũcere maugĩte thĩna ũmwe ũkoretwo ũkĩmagia na njĩra nene nĩ ndinoho, ĩndĩ kĩonia gĩa thĩna ũyũ gĩtikoretwo gĩkĩonekana. Amwe arĩmi aingĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa o iria makinyĩra, ĩndĩ imwe cia ndawa ici nĩ ũgwati kũrĩ arĩmi o hamwe na marĩa matũrigicĩirie. Tũtigue kũrehe ndawa cia mũthemba ũcio tondũ ndawa icio nĩ banned Kenya. Na gĩtũmi cia gũtũma ikorwo i banned Kenya rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na thumu mũingĩ mũno, thumu ũrĩa ũtagĩrĩire, ndawa ĩyo ndĩagĩrĩire kũhũthĩka nĩ mũndũ. Rĩu rĩrĩa matũrehera rĩu moka gũtũthũkĩria andũ aitũ, macoka matũthũkĩria nginya maĩ maitũ, matũthũkĩria environment, koguo ndawa icio itiagĩrĩire gũka Kenya. Reke tũhũthĩre ndawa iria ciagĩrĩire, iria iroretwo na igathimwo nĩ rũhonge rũu rwĩtagwo PCBB. Arĩmi rĩu marahoya thirikari mateithĩrĩrie kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme arĩa marendia mbegũ o hamwe na ndawa itakinyanĩirie ikĩro, amwe makoretwo makĩmatiga hathara nene na oho gũthũkia magetha ma mĩgũnda yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.